Thiko ya keri kuuma Arutwo mambĩrĩria kuingira kirathi gĩa form 1 kuri na amwe ngoro ciao itigitwo cinamĩte thutha wao kũrwo nĩ mĩeke ya kuingira thukuru iria metitwo kuumana na mathĩna matiganĩte. Robinson Wekesa kuuma kaunti ya Bungoma ni umwe wa arutwo aya no na thengia wake kwirutanĩria na wegwatiire marks 405 na gwĩtwo thukuru wa Kabianga ndaigana gũthiĩ thukuru gĩtũmi kĩnene arĩ kwaga bithi, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte acoke thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mpeli na gũcokera kirathi gĩa kanana. I've not yet reported to Kabianga High School because my parents are not able. My mother is a housewife and my dad is a boda rider. I would like the governor and the speaker of the Senate to help me. Please help me. Wekesa ni atarĩirie atĩ ona thabarĩ yake ya gĩthomo kĩa mũthingi ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ kuumana na kũrĩa aumĩte, nyina mũciari akĩremwo nĩ kũhingĩrĩria maithori eciria rũciũ rwa mwana wake. Jaribu scholarship wanakuja kwa wazazi hawajui. Pia hii mimba nilikuja tu naye, si papa mwenye naishi naye, si ndio papa wa mtoto. Niko tuna shida, hata school fees ni shida, class 8. Sasa sina mwenye ananisaidia, sina kabisa. Ithe wa Wekesa arutaga wĩra wa boda na mbeca irionaga kuma wĩra-inĩ wake no cia kũrĩa na itingĩhota gũtwara mũriũ thukuru wa secondary. Papa akaniendesha tu boda mwenye naishi naye, boda yenyewe alichukua tu pikipiki ya wenyewe mpaka arudishe tena pesa jioni, saa hivi nje mpaka ukata pesa hakuna. I would like to be a neurosurgeon and help my parents and other children who cannot go to school like me. Wekesa ndarĩ wika thukuru-inĩ ũyũ wa Mpeli kuona Purity Wanjala ũrĩa wegwatiire marks 379 na gwĩtwo thukuru wa Oletipis aragerera mathĩna ta maya. I would like to be a lawyer when I grow up. So please, it is my request that you have pity on me and please help me because I alone and my parents, we cannot do it because my father has really struggled. He has really struggled to help me so that I can achieve my dreams, and my dreams would only come true when I study at Oletipis Girls High School, so that I can also help my parents. Mwena-inĩ wake mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ wa Mpeli nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ andũ a wendi mwega gũteithĩrĩria arutwo erĩ gũkinyanĩria Kiroto kĩao na kũmarĩhĩra bithi. I want to appeal to all well-wishers to come into his service and assistance. If they will not do it, then I'll have to admit the boy in class 8 this year for another second term in KCPE. And remember that this 844 syllabus is ending this year. Mwĩhoko wa arutwo aya nĩ kuona nĩ maingĩra thukuru cia secondary taru nao na mathiĩ na mbere na mathomo mao. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.